Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil nĩ kĩmwe kĩa icigo cia ũmbunge 200 gatagatĩ-inĩ ka 290 iria iratanywo kũgunĩka na mũbango ũyũ wa waki wa cukuru cia kothi cia moko. College ĩno ĩkinya kũrĩka nĩ kũhingithia college makĩria ya 200 marĩa irĩgũkorwo irĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, harĩa thirikari ĩtanyĩte kũhingia college 290 o ĩmwe thĩinĩ wa constituency cia bũrũri ũyũ. College ĩno kahinda karĩa ĩgũkinya kwanjĩrĩria no tũrie arutwo othe arĩa makinyĩtie gĩthomo kĩa form 4 tũtekũrora grade ĩrĩa mũndũ anyitire, oke akorwo hamwe na ithuĩ nĩgetha ahote onake kũgĩa na gĩthomo kĩngĩmũteithia gwĩkũria. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Martha Wangari, cukuru ũyũ ũratanywo kũrĩka mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte wa gatatũ na ũkũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 60 na ũrakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 10 ũrĩa wagũrirwo na kĩgĩna kĩa NGCDF. Na nĩ ndathire kwĩ ministry na ngĩrwo twĩkĩre mirioni 10 cia CDF, nayo ministry gĩtũhe mirioni 50 nĩgetha ikorwo mirioni 60 nĩyo ĩkũhota kũruta wĩra ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũgetha rĩu kũrehe macinarĩ cia wĩra ũrĩa ũrutagĩrwo haha na tũheo mwarimũ nĩ thirikari nĩgetha ciana citũ ta rĩu tũrekagĩrĩra thitima andũ a mũnanda haha ko kũrarĩ andũ matirĩinĩirwo gũkũ nĩo mangĩraheirwo wĩra ũcio wa wiring, tũkaria na Kenya Power magaikia erĩ hau, tũgakorwo twĩna pool ya imwana na airĩtu arĩa mangĩkorwo makĩruta wĩra ũcio. It will be a value addition to the community. The farm produce, they'll be selling it here. We have requested Mheshimiwa to start marketing the institution. She has done a lot of it. This is a big constituency and this is the national institution. They're not expecting only students from this environment only. They'll come even as far as from Mombasa, Kisumu and everywhere. Cukuru ũyũ ũratanywo gũkinyanĩria iroto cia mũigana mũnene wa arutwo arĩa matarĩgĩaga na mweke wa gũthiĩ mayunivasĩtĩ-inĩ gũtwarithia na mbere mathomo mao, kuona marĩingĩraga gũkũ na magathomera kothi itiganĩte cia moko. Cukuru ĩno ĩgũkorwo ĩkĩhingũrĩra ciana icio mĩrango na to cia area ĩno nĩ cia constituency ng'ima, in fact ona Naikuru yothe, tondũ nĩ njũĩ na amwe gũkũ mathomagĩra Bahati na angĩ mathomagĩra Kuresoi, tondũ nĩ institution ya bũrũri mũgima, nĩgetha tũkorwo tũkĩambatĩria pool itũ ya imwana na airĩtu arĩa marĩhotaga kũruta wĩra wa moko na wĩra wa gwĩteithia ũrĩa twĩtaga wa njua kari, ũgakorwo rĩu nĩ ũgereirio cukuru na nĩ wĩra ũhotete ũngĩhota kũrutĩra ũira uge mwana ũyũ nĩ atũrĩinĩtwo wega. Wĩra wa kwandĩkwo no ũkorwo ndũngĩonekana kwĩ mũndũ wothe na andũ othe matingĩiganĩra mawabici, na nĩ tuonete andũ arĩa mena kosi ciao cia mĩako cia mĩako cia maũndũ ta ma thitima, cia maũndũ ta ma gwĩkĩra maĩ, maũndũ ma gwaka barabara. Andũ arĩa mena maũndũ mena ũmenyo ũcio nĩ marakorwo makĩona mawĩra makĩria ya arĩa mathomete atĩ kothi yao no imatwarire wĩra-inĩ wa wabici. We are moving away from wasting human resources that you get out of Form 4, you don't get a C+. Even if you get a C+, you then go to the university and do the course you are doing. There should be a place for everybody, especially in technical education from today going on. Kũringana na rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru, waki ũyũ warĩka, cukuru ũyũ nĩ ũkandĩkithio na ministry ya gĩthomo na ũheo marũa. Wangari augĩte no egũthiĩ na mbere gũthingata ministry ya gĩthomo yongerere mũbango ũyũ kĩgĩna nĩguo wandandũrwo na ũtuĩke wa gũkomagwo. Thukuru ĩno yaima moko-inĩ ma contractor mweri ũngĩ nĩguo tũkũmĩandĩkithia ta Ministry of Education, na twarĩkia kũmĩandĩkithia thukuru ĩno tũkũmĩhe mwarimũ mũnene na arutani arĩa megũka gũthomithia courses iria igũkorwo igĩthomithio thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Na cukuru ĩno nĩ hingũrĩirwo mũrutwo wothe wĩ bũrũri wa Kenya. Thukuru ũyũ wa kothi cia moko wa Munanda TTI nĩ gatagatĩ-inĩ ga thukuru cia kothi cia moko 200 iria irakwo nĩ thirikari nene gũkũ bũrũri-inĩ. Itanya rĩrĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa maga mweke wa gũthiĩ mathukuru-inĩ ma university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maragĩa na kanya ga gũtwarithia na mbere gĩthomo kĩao na magakinyanĩria kĩroto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Munanda, Gilgil, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.